ya arogi marori atia ndahunjirie he muthamaki athamaki aitu mokire guthikiriria ngikihunjia horo wa maundu maria ndahunjirie manene muno nimonekire kundu guothe mundu mokire akinjira kai wahunjia atia muthamaki ari kuo na mundu ndahunjagia toguo ukiamera gikuo niki guthiaga ati ngimwira kiu nikio kihunjio gikumagiriire tondu makua ri mathie hero ri makorio gutiari ahunjia Kenya nikio ndamahunjiria aikinjira kiharirie ukunyitwo rori ndaingira ngari yakwa kinjira mundu nduhinge gicicio matikamenya ngemwara muhunjia athiaga hingurite gicicio andu othe makora ni wewe nigetha wanyitirwo horo uria wa mari uhure ruhiuge at last ni ndasafa ta Jesu. Bwana Yesu asifiwe. Ndwagiriro ni kuiga ihinde ria ngurwe nyumba ati ria kugiriria ngoma ciuke hoya ngoma citige guka na ndwagiriro ni kuyoha tuindo njohero ati nigetha wendwo ikiro nguo buiganire mundu akaindenda gwakoro na kindu mwiri korwo na nguo tu na bitikio Ngai ni gukuigua wakora hari handu thiaga nigetha uteithike ndugacoke guthie tondu rungihota guthambia nguo ugithiaga handu hangi reke ndikakioe time ya nyunyingi ewe ngirauga ahoi mihianano na ndiradio horo wao muno hwai na mundu uria wothe wendete kwaria maheni na haha riu niho ngukimuria kiuria umuthi tondu ni aramithire wakorwo kuma Sunday Jumapili nduhenanitie nginya umuthi na Ngai akunyitukia ngikorwo no uhenanie ningi oya guko na iguru nduhenanitie kuma Sunday ni majita kiuria ndu ngikoyo giakwa ni gitukanu kia Nyeri na kia Buna kia Murang'a ni mundu no age kunyitana atia ndirauga wega ndauga atiriri Bwana asifiwe. Kuanzia siku ya Jumapili mpaka leo Alhamisi, kama haujasema uongo na Mungu akuone, inua mkono hujasema uongo tangu Sunday. Sara, dada Sara, thutha bakwa ni moya moko ni wiororete na guku ni ndorete na guku mundu uri ohenanagia gathie ku na we ukionanitie niki kuo ni kuga atiriri kiria gitumite twage guthambia nguo citu ni kuhenania uri kuhenania ni warwara kiroho ndungithambia nguo mundu athia guthambia kwa oi guoko kuria cokia ndungihota guthambia na gutiri mundu ungihota guguthambiria tondu no umirutire na ni ukuona wenjaga ati koragwo na ya gucenjia iyo ya kiroho kogo ndungijira guthambirie tondu nigukuona njaga no withambirie no wakoi murwaru na mirimu neyo twathoma hau magui arogi Bwana Yesu asifiwe. Kurathimwo ni aria mathambitie nguo ciao magie na rutha rwa gukinya mutini wa muoyo. So verse 15 rauga nakuo kuhunja gugakorwo magui arogi. Namba 3 ni ahuri umaraya. Na iyo ni ngwenda kugweta hanini ati wiganire ni mutumia waku na atumia othe maumire rufaru-ini hatire mutumia waumire kero-ini kana gakere-ini mutumia atunguhite kurigana na uria urenda atunguhe kurigana na indo iria uragura muci koguo nagona mutumia wene akihituka akinyukaga thie wenyuro waku umugurire sausage kirungu ari indo ja yenyuke uguo no ni mahana-ine kai mutathomire form 2 human anatomy ithu tiecoreirwo body ni uria atumia mahana makiana-ine tutiarirwo ni muthungu uyu ni mukurino uyu ni mukatholiki twacoreirwo tukiro female male Mwathani goco nona ndirakiriria athuri hwai ungiambiriria kwambatira kirathi kiria urari wambiririe kuona ciringi ukuo ni ndege wambiririe gwitosa hari kiundu giukaga hari mundurume mugikuyu ukaigwa ni urenda kuongerera females kirete uguo no kihoya Mwathani ndagucokeria ngatho ukaigwa ni urenda add kuongerera ona ungikorwo wi bishop wae kwigua ukuongerera
kogo mundu aiganana na muthuri wake na aria matari hatire kurwara ungirwara ni guikara uguo we wiki tire hindi ungithi kwi ndagitari akurore akwire ndakwandikira muthuri kiroko thaa 7 na hwaini gutiri kindu ta kiu na mutire mundurume ungirwara tondu naikarite uguo kogo wakorwo wi singo muikare uguo ni mahitia muno kuona uraturehera twana o thutha wa miaka 2 twohikite na ni twi wi wiki hari mutumia ndetire nie ndarakarire ngimwira mwari wa ithe ituka ndungihota guturehagira twana o thutha wa miaka 2 nake ndakorire ni aria o mukiongo akinjuria pastor ciana cianago ni ngai kana ni arume he ungikiuga na ithe ti ngai aikinjuria na kiuranjuria dedicate ciana wetiga maundu maingi na ngikadedicate Senator ndakiriho tondu ni ugire uhoro wa oragani ni wa cio next oragani na riu thiko ici andu ni maroragana atumia aya nini ni maroragana ni kuruta kana kenda na maandiko maugite ati kana karia kaumanda gatonete riua na gatonete thi ni kaigagwo handu hega matuini gukira mundu uturite guku thi agatonga muno agacoka agakwira mehia-ini gogo kana kagiuma ndagatonete utheri nikaigagwo hega na nikendaga kumenya mamia riu naye wakua ugithi winite turwimbo hau ati ni ndona mwathani riu ni ndakinya kwi mwathani ukona kamundu gakwira mami wandutire nikio rira mundu ari guku thi endaga umbure mehia make mothe na iundu ta icio cigaguconora tuthiage na kuria tugukorage ndwakinyire tugire ni wakinyire na pastor ule waguthikire ugire ni wakinyire hey hari kana ndarutite de form 2 lego yani ndarekeirwo na tokuragana gwikithe tutire tukumenana ni kuragana mundu uria umenete ni kuragana uraganite onawe na oragani matigithambia nguo kwanja rire umenete mundu atindaga agiciria uhoro wake kauga mwathani ndahoya kutangimugutha tu na ruheni kana kihuruke ndungithambia nguo ni kuragana taitu na kanitha no ni andu aigana mekuo guku thi nduri na mundu ngigukirira guku thi andu othe no makugeithie nduri thina reke tuone ni igana haya niguo mwahanire karagu wina andu na maandiko maugite geria ina kio muikare na thayo na andu ndono mutumia umwe tamenya karumbe tate kangihuhwa hano mutumia ucio ngiathie ithuĩ tutigo tukirikia mathiko ona kaĩ ũngĩmenya nĩ athie no aratange mangĩũria ng'ani athire ku na mũndũ ũrĩa wothe wendete maheni na akamekaga kwanja angĩkorwo kĩbande nĩ wahenanirie we rĩu nĩ ũreka maheni nĩ practicals nĩ waumire theory-inĩ ya maheni ũkĩingĩra practicals akurino ndamahujiria wega gukinyia hau aya ni andu agima ni manyitane atia ndauga na ni mamenya kana no ate guthambia nguo kana ni marwarire rekei tuinamiathi bitu tuhoye ngai ni ndakuhoya thiini wa ritu ria Jesu hari tumirimu twathoma andu marwaraga makaremwo ni guthambia nguo ciao cia kiroho na mirimu yo mwathani tumio niwe ikoragwo kuo na ona ithuĩ tucemanitie haha no aigirie tuthambie nguo tugathie kuria baba bitu athiete uyu turahurukia ni ndahoya tuiguire tha mwathani na riu ihinda riri ngai mundu wothe ukwirira umuigue na mundu wothe ukuga ni ndagaruruka uigue mahoya make thiini wa ritu ria Jesu nitwahoya amen. Sami no njite family no ndimihoere nigetha tucoke tuwe sadaka cia andu aya mathiko matiendaga kwako kuoya sadaka na wako ni rutirwo ni andu anini acio angi mwiharirie murute sadaka family ukai ha please nikio ndoka ha mbere Sara ukai ha nigetha Archbishop niguo tukubangite akirikia atigia murathima taithe wanyu tondu wagitio kira maraheanite na Archbishop please kwanja ukigia mutumia wako no ahenanirie umwire tukiinuka ndakuhenirie nigetha ndekerwo ndikanarugame mbere ya Ngai njire mehia wekire maya we ukai hakuhi
tukaiga kwe na mugie na hinya. Baba nĩ arakĩrĩtie mĩaka ĩrĩa Jesu atũheire. Ibuku rĩugĩte atĩ tũrĩikaraga mĩaka 70 na twakorwo twĩ na hinya tũrĩikaraga 80. Baba wanyu ararĩ na hinya biũ arathiĩ 90. No aya angĩ merirwo 70 na wakorwo wĩ na hinya 80. Na rĩu korwo nĩ hĩndĩ Biblia ĩngĩrandĩkwo tũngĩrandĩka nĩ 30 na wakorwo wĩ na hinya 50. Tondũ rĩu andũ marathiĩ ũguo. Ta rĩu nongĩrora andũ aingĩ haha nĩ ũkuona mena mbui na mena 30. Na mbui nĩ kuga expired nĩ ambĩrĩrie wambĩrĩrie ku expire. Na wagĩrĩirwo nĩ ku expire kuma 60 gũthiĩ na mbere. No rĩu andũ a 30 mehakĩte rangi kĩongo rĩu mũkĩgĩe na hinya. Kaĩ athuri meku tondũ mũrĩ wadanda ingĩ ũguo me athuri nĩguo family nĩ hana andũ mehoi ĩni mũrĩ hoi ũresera rũgamai tũhoere family ĩno tũkũmũhoera nĩ tondũ rĩrĩ Archbishop Johana Wili ũrĩa tũramwĩtaga harĩ handũ aranyitĩrĩire mũrango na tondũ nĩ ararekirie tũtingĩenda andũ aya nao mambĩrĩrie gũkua kana mambĩrĩrie kũrwara nĩkĩo tũramũhoera. Mũndũ mũnene ta ũyũ arĩkĩtie kwehera andũ nĩ mambagĩrĩria kũrota makona arĩ gũkũ ndathiĩte makahenio nĩ shaitani atĩ nĩwe wĩ gũkũ na nĩ tũĩ mũndũ arĩkia gũthiĩ harĩ mũkuru mũnene mũno ndacokaga. No rĩu nĩ ũkuona arĩ gũkũ ũkauga niĩ ona nĩ njarĩirio nĩ baba no nĩ shaitani ũrahenania. Nĩkĩo tũhoyagĩra family. Mwathani agocwo na inyuĩ mũndũ ndakende gũkua atĩ niĩ ku baba arathire no nyende gũthiĩ kinyia mĩaka ta yake we agĩkinyia na andũ ao nĩ mathire tene na nĩ akinyia 90 na inyuĩ mũkinyia 94 na mũturutĩre ahunjia aingĩ tondũ nĩ muona baba nĩ mũhunjia na ndakĩmaka nĩ kũigua mũrĩ South Africans powerful mũrĩ international in short. Ngai amũrathime rekei tũmahoere. We rũgamai inyuothe mũtikanoge. Mũndũ mũnene ndathikagwo na ihenya twarĩa twĩrirwo nĩ Bwana Karangũ atekagĩrwo time. Rekei tũhoe. Mwathani thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu ithuĩ ndungata ciaku nĩ twerekeria moko maitũ kũrĩ andũ aya twamahoera thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu atĩ nĩ ũkũmagitĩra. Twamahoera atĩ nĩ ũkũmahe thayũ. Twamahoera atĩ matigũkua ngoro na matigũtuĩka discouraged na matikuona ta Ngai amatiganĩirie. Twamahoera atĩ igerio rĩrĩ nĩ mekũrĩhota tondũ nĩguo kwandĩkĩtwo atĩ andũ arĩa endi Ngai nĩ ahotaga kũmahonokia magerio-inĩ. Nĩ twahoya matikagirĩke na kũgĩa na kĩeha gũkĩra ũrĩa kwagĩrĩire. Makorwo mena kĩĩrĩgĩrĩro tondũ baba nĩ araugĩte ũhoro wake wa wĩtĩkio. Nĩ ndamahoera matikarote iroto njũru. Shaitani ndagatũmĩre opportunity ĩno ya kĩeha na kĩgirĩko kũmahenia. Twamahoera magitĩre Mwathani matikagĩe na accidents matikagĩe na mĩrimũ matikagĩe na mathĩna. Twahoya Ngai atĩ o ũguo matigwo nao nĩ megũikara mĩaka ta ĩyo makaganaga ũrĩa nao maikarire thĩinĩ wa thĩ. Twamahoera kĩrathimo gĩkĩ Mwathani thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo Mwathani witũ. Amen. Sami oithie sadaka andũ aya matikae wehikarai. Nĩ wega mũno. Mwathani arogocwo. Hũrĩrai Archbishop rũhĩ rwega ta kindly. Thank you mũno Archbishop. Ngwenda tũhothe na tũkũhotha na rwĩmbo namba 15 Betũrũ ngombo ya Ngai na mũira wa ruo Karangũ na tureshera waku ndiramenya na mũbangĩte anything before we start kana makũrehe haha ũbangĩte atĩa haha nĩguo ũrĩa Betũrũ ngombo ya Ngai na mũira wa ruo na tũkĩina rwĩmbo rũu tũhothe rehe indo cianyu haha go ahead M-Pesa tuhũthĩre nĩ njĩrwo nĩ ndarwo ndĩrenda gũtarwo tuhũthĩra Sarah please ke tuhũthĩre namba yaku ta family is that okay? Okay. Namba ni 0716 154 794 0716 154 794. Leo ni Sarah.
ni ukimaka kuma tha ici tukonjia guikia. Amen. Nigetha ugitukire mathabu wega. I know Sarah is my good friend. Amen. Go ahead, sir. Turugamei tuine rwimbo turaina ni kuhe muthuri ugitio tondu arari ngombo yao. Ngombo yao. Ni ndenda turugame ithuothe. Tondu ndenda gwitikia okorwo ndui na cash uguikia thimu-ini. Okorwo wina cash nigukuona ha ugiuka ha mbere. Amen. Veturu ngombo ya Ngai na muira wa ruo ruria ruothe Jesu nire muuro ucio ndi wa ngwataniro unene wa iguru nĩathaithire makanitha mandũrĩrĩ ciothe akĩmathithagia athuri atumia othe na anake na airĩtu na ciana ciake ngoro ciendeire na ma ta ũrĩa Jesũ ambirwo ngoro yake ĩyendeire na ndararũrũke oigire tokoragiai andũ a ndũru ciothe na mĩthiĩre ya ũthingu gũtarĩ na itherũ na rĩromwe koguo na ma nĩ mũkaheo thũmbĩ ya ũnene na ndĩũmaga theru kũrĩ riũa inyuĩ mwerirĩirie muoyo naigua imĩgambo arĩithi mũrũmbia na ma gwĩnyia mwathĩke Ngai witũ nĩaregaga andũ arĩa etĩĩi wega wake agaitĩrĩria ngoro iria oreri ngombo ya Ngai na mũira wa ruo rũrĩa ruothe Jesũ onire mũhuro wa riũa ũcio nĩ wa ngwatanĩro ya ũnene wa igũrũ yathaithire makanitha ma ndũrĩrĩ ciothe. Pawega namba ni 0716 154 794 0716 154 794. Inyue mwiriirie muoyo muoyo igua imĩgambo arĩithi mũrũmbie na ma gwĩnyia mwathĩke Ngai witũ nĩaregaga nahoĩ andũ arĩa etĩĩi wega wake agaitĩrĩria ngoro iria oreri Ngai witũ nĩaregaga andũ arĩa etĩĩi wega wake agaitĩrĩria andũ arĩa oreri. mwĩtĩkĩrĩte bishop wa kũrĩa Kanwa nigetha oke ahoere mũhothi. Soon after that gwĩta the presiding bishop wa JPC na niwe Johana Biri. Kuma hau rĩu niwe ũgũthi na mbere na Ngai witũ amũrathime. Bishop. Ngai tũhoe. Tũgũcokeria ngatho Ngai witũ baba witũ, Ngai wa Ibrahimu we Ngai wa Jakubu. Tũgũcokeria ngatho baba wa ithe wa mwanake witũ Jesu Kristo. Indo ici ciarutwo nĩ ndungata ciaku baba, ithe itũ na iria ingĩ cia thimũ-inĩ, nĩ ũndũ maitho maku mona kũndũ guothe, makona ngoro na makona meciria. Twahoya irathime baba, no marathime gatũrũme ka Ngai. Nĩ kũrĩ mataruta nĩ kwaga Jesu witũ na mwathani witũ ũmahe nĩgetha makaruta ĩndĩ wengĩ. Gatũrũme ka Ngai, indo ici igĩtungata wĩra waku baba, kana ikĩruta wĩra wothe itigaterwo thirĩ, irathimo na itũrio wegani waku Ngai wakwa na mwathani wakwa arĩa makũhũthĩra rĩ magocithie rĩtwa rĩaku.
Arathimwo tutungatirwo ni Jehova Ngai na roho na Jesu mukuri witu. Itikira igwa ihinda riri he ngari ndero ihingiririe mundu na ni KDT 913N KDT 913. Amen. Bwana asifiwe. Hallelujah. Niwe gagutangatha karangu to ndarajigua mbeca iria tukugite ndi tukuneana already ni ikinyite hari treasurer na tugutigitie ciringi 100 ria 80 karangu no confirm uguo no ndiratuguga ini koguo mutingituhurira ruhi rwega uguo 100 ria 80 iria cigutigarite ni nda confirmirwo ni karangu ati ni ciakinya na ngwiritwo ngurie. Asante sana. Na gitio kinene twitikirie the presiding bishop wa JPC muthuri uyu uratigirwo ni mutungatiri na ni wega kumuhe gitio giake kiria kimwigie nigetha kuma hau hangi ni waguthi na mbere. Bishop, asante. Mwathani Jesu arogocwo rugamai na iguru ithuothe nigetha tuine rwimbo o mutheru erirwo matuko maria guikara guku thi twariki oguo ona inyuĩ nĩ mũrona rĩu nĩ thaa 11 twariki oguo no kuhoya tukuhoya mahoya ma kwehera gĩikaro gĩkĩ nigetha tuoe mwĩrĩ ũyũ tutware harĩa hagĩrĩire. Twaina rwĩmbo rũrũ mũndũ ũrĩa ũgũtũrutĩra igongona rĩrĩ nĩ our Archbishop Stefano Ngigĩ nowe ngwĩtĩkĩria nĩ ũndũ wa mathaa ũrĩa marĩ tume gĩikaro gĩkĩ tuthiĩ harĩa tũgũthiĩ kũiga mwĩrĩ ũcio. Ũndũ ũrĩa ũngĩ nĩ atĩ andũ arĩa othe harĩa tũgũthiĩ nĩ hanini mũno, nĩguo Sara nĩ hanini atingĩhota kũiganĩra andũ aya othe. Andũ arĩa tũgũthiĩ igongona-inĩ rĩrĩa tũgũthiĩ kũigĩrwo mwĩrĩ ũyũ nĩ mũrũ wa ithe witũ nĩ andũ matarĩ aingĩ tondũ ti hanene mũno, no ti kuuga atĩ ndoiga ũguo ndauga andũ matigathiĩ. Ũrĩa wothe ũkũhota o harĩa ũkũhota kũrũgama nginya igongona rĩu tũrĩkie. Mwathani arogocwo. Mutheru erirwo matuko marĩa wĩikara gũkũ thĩ ona njĩra gũkũ thĩ kwĩ mũtino nĩũndũ wa araika arĩa Ngai atũma moke meyethe Archbishop Wahoe nĩngwenda kũgweta ciugo ici on behalf ya family na kanitha wothe wa JPC arĩa othe mũgũtũkĩire kumagaria baba witũ makanitha mothe arata othe nĩngwenda kuga atĩ nĩ twakena na tũiga atĩ Ngai wa muoyo amũrathime. Andũ-inĩ a kanitha wa JPC rekei njugĩre haha nĩ ũndũ atongoria aitũ a matũũra othe marĩ gũkũ njuge atĩ